ingi nigetha family ĩno yatuona igakena na maũndũ mothe nigetha mathiĩ wega. Tondũ macakaya nĩ gũcemania andũ macemanagia, nĩnjũĩ no tũgũkorwo tũkĩhingũra nginya groups cia WhatsApp, no mũno gwĩkinyia macakaya-inĩ family nĩ ĩgĩaga hinya, family nĩ ĩcokagwo nĩ thayũ. Ũguo tondũ tũgũkorwo tũgĩcemania kũrĩa Blue Springs, mwĩtĩkĩre na ngoro cianyu ciothe kwĩheana mathaa manyu mũgokaga. Nĩnjũĩ chairman oka haha kana Sir James oka haha nĩ ekuga tũrĩambagĩrĩria thaa cigana tũkarĩkia thaa cigana, na ithuĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũtirĩikaragia mũcemanio, tũrĩũteng'eragia oro ihenya, bata nĩ tũgatigĩrĩra atĩ family nĩ yagĩa na thayũ. Ngwenda gũcokia mũtungatĩri Sir James o haha nigetha angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ egũthiĩ na mbere na kuuga ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio akĩmwĩtio wega. Karibu. Thank you, mũtungatĩri mũbĩa, asante sana. Iciugo icio wauga nĩcio ngwendaga ciugwo, tondũ nĩ wega gũconfirmĩra the nation that we have lost our brother Kagema na nĩ brother ya Karangũ. Just to say, ithuothe arĩa me haha na arĩa me online tũrĩ a mbarĩ ya Gakuũ, ithuothe tũrĩ a mbarĩ ya Gakuũ, mũndũ ndagecirie nĩ harĩ mbarĩ ĩngĩ. Ithuothe tũrĩ a mbarĩ ya kĩ? Ya Gakuũ, and one day all of us we will not be here. No harĩa mahinda maitũ matiganaga apostle, koguo o mũndũ akĩaria kana akĩandĩka kana akiuga akamenyaga onake nĩ wa mbarĩ ya kĩ? Ya Gakuũ, na onake anytime kĩu gĩkorete family ĩno ya mũraya onake no kĩmũkore. Just to request people to be very sensitive rĩrĩa mararia ũhoro wĩgiĩ our brother, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩendire our brother ahurũke at that age. Then tũmũ request inyuothe arata family ĩno, aya me haha na arĩa me online, mũtũ support. Mũtũrĩa kũgĩte harĩa kĩambĩrĩria, support ĩrĩa ya mbere very important nĩ kũhoera family ĩno. Reke itũma mention mbere ya Ngai, tondũ nĩ ũkĩhota kũmateithia kweheria ruo rũrĩa mena ruo. Number 2, ũrĩa kũgĩte ministry itũ ya presence, harĩa tũrabatarĩkana mũndũ kĩũmbe akorwo ho, nĩ gũka macakaya, gũthiĩ kũmarora mũciĩ, ona kũrĩa gĩcagi na kũrĩa guothe family ĩno ikaraga, tondũ ĩkĩrĩ o family nene. Rekei ministry itũ ya presence ĩkorwo ĩkĩoneka mũno, tondũ kĩu nokĩo kĩngĩtũma tũhote kũgaya kĩeha kĩrĩa marĩ nakĩo, matuona makaigua wega. And number 3, gũtirĩ igongona rĩa mathiko rĩkagwo rĩtekũbatara a lot of finances. Nĩ tũkũ request andũ aitũ, arata aitũ, arata a family ĩno, twamũbatara mĩcemanio-inĩ ya macakaya ĩyo twerwo kũrĩa Blue Spring na handũ hangĩ o hothe, ũkai na indo cianyu, twamwĩkĩra WhatsApp group-inĩ ndũkoime, ikara hau. Any coin ũngĩruta nĩ gũteithia gũ-support this family. Nĩguo tũkwendaga kũmwĩra inyuothe, be with us. Wa mũico, twoima haha twarĩkia kuona our young brother, nĩ tũgũthiĩ harĩa committee nĩ gũthiĩ harĩa Maple Inn Hotel, is just along after KU thibitarĩ, mũico wa rũthingo hena petrol station hau mbere hena mũkawa wĩtagwo Maple, nĩguo tũhote gũcira na twarĩre kĩondo gĩkĩ. Andũ a committee nĩ maremenya, no ũngĩigua nĩ ũkwenda kũ-join this committee, twambĩrĩrie kũbanga hamwe, tũkore hau nĩ ũgũtũteithĩrĩria mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno, mũgĩtĩkĩra kũhoera, kuoneka na kũruta indo cianyu gũ-support maitũ na family yake. Nĩ kũ-request Nimo, where are you? Nĩndĩramenya wabici ya Mheshimiwa Dennis Itumbi nĩ tũrũmĩrĩire mũno, ũka uge hi, tondũ ndamenya nĩ inyuĩ mũkũ-requestaga bill ya thibitarĩ na twakorwo nĩ tũkũmĩrĩhĩte mbere, nĩguo mũndũ gwĩtwo my sister, no indo iria ciothe mũgũtũneta wabici-rĩ nĩ tũgũciĩkĩra kũrĩa macakaya-inĩ tũgeithie. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mom, Karangũ, Karo and the family at large, ikiginyie pole ciakwa na nginya pole cia wabici itũ, and especially my boss Dennis Itumbi na wabici yothe executive office of the president ĩrĩa tũrutagĩra wĩra, tukinyie pole citũ, poleni sana, na twĩna inyuĩ mũkoragwo mũrĩ arata aitũ, na ona ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama na inyuĩ.
Poleni sana na Mungu awabariki na amuongoze. Mutungatiri Victor rugama haha kiria tutegwitikiria mundu wothe wina video kana ura record tukumwitikiria beyond this. It's with agreement tukumwitikiria beyond this niguo twitikiria maundu macio makorwo mari very private. Tukwenda andu marigie na mbica iria marari nayo njega ya brother Kagema. Mutungatiri turikirie. Asante sana sana. Rĩu ngwenda gũcokia mũtungatĩri Jacob ũkatũhoere nĩgetha tũtige tugereri mone mwĩrĩ ona mwĩrĩ tũgũcoka tũrũmĩrĩrwo nĩ content creators arĩa mararĩ hakuhĩ mũno na mũndũ gwĩtwo our brother. Tũcoke tũthiĩ ũguo. Rekei twĩtĩkie tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi ũtũrũgamĩrĩire na hĩndĩ, mũmbi wa igũrũ na thĩ na Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe, tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ ona ihinda rĩrĩ ningĩ watũhe Mwathani, tondũ nĩ twarĩrio na nĩ tũmĩrĩirio mũno ona mĩbango Ngai witũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩho na mothe Ngai witũ tũkwenda Ngai witũ gũkwĩhokera we, tondũ ithuĩ tarĩ no gũbanga no mũkinyanĩri wa maũndũ mothe nĩwe Ngai. Na ũguo nĩ twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre Ngai witũ kumana nginya rĩu na gũthiĩ na mbere o ta ũrĩa ũtũteithĩtie mũno ona hĩndĩ ĩrĩa Joshua ararĩ thibitarĩ, ona hĩndĩ ĩno ahurũkĩte Mwathani Ngai witũ nĩ tũĩ atĩ ũteithio waku nĩ tũbataire mũno na no ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu Ngai witũ tũgĩthiĩ nĩgetha Ngai witũ tũkone mwĩrĩ, nĩ ndahoya wega waku mũingĩ, hinya mũingĩ ona kũrĩ bamĩrĩ, na tondũ Ngai witũ wanahota na nĩ ũhotaga ona rĩu nĩ ũkũhota. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩra maũndũ macio mothe na mĩbango yothe ĩrĩa ĩkũgĩa ho thutha ũyũ ya kũbanga Ngai witũ maũndũ maya nĩ tũgũkũria gũkorwo wĩho. Na ũheane wendo rĩu ningĩ ona ũteithio wa mĩthemba yothe Ngai witũ ũrĩa ũngĩbatarania, we nĩwe twĩhoka. Tũgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na nĩ ũndũ Ngai witũ wa andũ arĩa meho ona arĩa makorwo magĩtũtongoria service-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ona komiti ĩrĩa gũcoka ikare thĩ thutha ũyũ nĩgetha magĩe na mĩbango, twaneana ũhoro ũcio wothe guoko-inĩ gwaku, tũkwĩhokete na tũgagwĩtĩkia mũno tondũ watha na ũtugi wa Ngai witũ ũhona Jesũ Kristo arĩwe Mwathani witũ. Amen. Amen. So rĩu tũkwĩhoya tungatĩri othe tũrũgame na igũrũ. Mũtũhoeri Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo mũthakaruma atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha ithuĩ tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana tũngĩmakio nĩ ũritũ ta ũyũ githĩ to tũmwĩre tondũ wa thaitũ arĩa akĩrĩ mwema tũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra ona tene Rĩrĩa Jesũ agacoka agere Managĩ, na Managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra. Itaja ta yota yake
Content creators icoke tufuatwo ni atongoria itu hamwe na investors akina Gama, Senator Kaithi. Proceed. Thank you so much. Thank you. Kadang